Githurano-ini twerekeire kia mweri wa kanana mwaka uyu, giturwa kia gavana wa kaunti ino ni kiguciriirie ateti aingi aria muoroto wao ni kuhagura gavana uria uikarire giti giki ihinda-ini riri Kinuthia Mbugua, uria nake utehaririirie gukiriria gaturwa kau. Ni mieri itatu tu itigarite tuthie irebe-ini guikia kura, na guku Naikuru kihitahitano gia kuruirira giturwa kia gavana kiguciriirie ateti nguthi aria maramereria mata giturwa giki, othe makiro makeni no umwe tu nowe ugatugwo ni muingi hari utongoria wa kaunti ino. Na tukiguria register ya aikia kura, ni turona ati kaunti ino ya Naikuru ina muigana wa aikia kura 850 aria moimite icigo-ini 11 cia ubunge thiini wa Naikuru. Ahuraniri othe a giturwa giki manakorwo utongoria-ini kana urugamiriri-ini wa honge ngurani, na kwoguo o umwe wao ena ugi wa kiuteti, na riu undu uria utigarite no itua irebe-ini. Ona kuri oguo ikinya ria mbere riria rigatuithania ahuraniri ni ithurano cia wamurani iria igatabanio mweri 21 gatano gaka gokite, kuria Kinuthia Mbugua, John Mututho na Lee Kinyanjui magathima na hinya. Kinuthia Mbugua etikitie ati ni atungateire aikari a Naikuru na njira nene, na kugia na mwihoko ati undu uyu ni ukamuhe uhotani. He maundu nderire andu a Naikuru ati mathura ni ngugeria kumahingia, na ndagika ino turaria na makiria twerekeire ningi githurano kingi. Ndina gikeno ni andu maundu maingi maria twamereire ati ni tukugeria kuhingia ni tugeretie kumahingia, ndiconorete andu a Naikuru. Ona gukiri uguo ang'etheri ake ni makoretwo makimukirira makiuga akoretwo agitwarithia kaunti ya Naikuru tari wira wake mwene. Ndirabire kubanga maundu make mwaka umwe muthia njo arenda gwika. Ni ndanakorwo ndi mubunge guku na tukaruta wira nao, ni moyo wira uria twanaruta, na gutiri hindi mari maikara makaigua ati ta matiganeirio kana gutiri mundu aramarumbuia. Uria ukayukia uhotani na kugia na kamweke ga gutongoria kaunti ino ni agakorwo na ihinda iritu ria kuiganania ndurire ciothe iria cikaraga guku, oro undu umwe na kugacirithia riera ria kiwonjoria, kuheana mieke iganaine ya mawira honge-ini ciothe iria iri rungu rwa wathani wa thirikari cia matura. Andu aria makoragwo magicaria ite mahinda maingi ni mageragia njira ciothe cia kuonania ati we niwe wagirire no uria ungi ndagirire. No undu uria mwega ni ati andu a Kenya riu ni mohegire, na kwoguo oni mathikagiriria tuthikagiriria mundu wothe uria ekuga. Undu ungi muritu kuri o muhuraniri ni uhoro wa gucagura munini wake, ni amu no nginya muhuraniri na munini wake makorwo moimite nduriri ngurani niguo kuhotithia uiganania wa andu othe. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Kimemia wa Mwangi.